Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya Inooro Mĩaraho. Nĩ yakinya hĩndĩ ya ndereti nĩ gũkũrĩte thĩinĩ wa studio tũgũkorwo na mũgeni kuma kana mũteti kuma kaunti-inĩ ya Murang'a ũgwĩtwo Joseph Mbai. Joseph Mbai nĩ ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa Senate mwena ũcio wa Murang'a, na okĩte nĩgetha twarĩrie ũhoro wa ũrĩa andũ mareharĩria mwena ũcio wa Murang'a nĩ ũndũ wa ithurano cia wamũrani. Nĩwona kũndũ kũingĩ kũratigwo kwĩna ngũĩ, kũndũ ta rĩu gũkũ Nairobi nĩwona nginya kamĩtĩ ĩyo ndĩnathurwo, Kĩrĩnyaga ĩgathurana rũciũ, nĩ gũcira kũrĩa kwa Murang'a rĩ mabangĩte atĩa na kũhana atĩa, na hihi nĩmaraigua ta kwĩna guoya kana kandi ici cirarĩ cia Jubilee ũguo iratuĩka itikahũthĩrwo kana kwĩ maũndũ megũcenjia. Gũkorwo na kĩũria kana wĩkari wa Murang'a nĩngwenda twaranĩrie tondũ we nĩwe ũĩ mũgeni ũyũ twĩ nake thĩinĩ wa studio wega, nĩwe gũtwĩra maũndũ mamwĩgiĩ makĩria, no mũũrie kĩrĩa kĩrĩa ũngĩenda kũmũũria. Ũgũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, na ũgĩkorwo ndũkũigania na kũnyandĩkĩra Facebook no ũhũrĩre thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0706535353. nĩngũkwĩra tũkĩhingũrĩra miceni mũndũ kanjie kũhũra thaa ici nĩngũkwĩra kahinda ga kũhũra thimũ twamba twarangia na twamenya mũgeni witũ na nĩrekĩte gũkinya kũhana atĩa. Nĩ kwa mũno ũhoro waku Mbai? Kwa mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Murang'a kũhana atĩa? Murang'a nĩ kwega. Kwĩna thayũ. Tatĩre ũhoro waku nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũtakwĩ wega. Harĩ njĩtagwo Joseph Mbai na nyumĩte Gatanga na ngoretwo ndũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ Murang'a County mĩaka 3 na thĩinĩ wa ministry ya health ndĩrakoragwo he maũndũ matiganĩte ndĩrakoragwo rũgamĩrĩire ta ũhoro wa program ĩrĩa ĩtagwo Kasoba ĩrĩa yathondekaga arĩmi arĩa manyuĩte mũno. Ngwĩciria nĩ ũraririkana president rĩrĩa augire tũite njohi Murang'a njohi twaitire milioni lita 2.5 lita milioni 2.5 twaita njohi hiyo milioni 2.5 million. Andũ manyitirwo nĩ gathitima arĩa manyuĩte mũno ngwĩciria nĩ gathitima na nĩ ndatongoretie program ĩyo yathondekire anake acio na airĩtu marĩ kĩndũ 1,500. Koguo ũyũ ũcio nĩguo ngoretwo ngĩruta, na program ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Nipe Macho Nione ĩheanaga macicio ĩyo nayo nĩ ndakoragwo ngĩtongoria. Murang'a County nĩ twekĩte ka research kanini tũkona andũ aingĩ makinya mĩaka 40 matihotaga gũkorwo magĩthoma nĩ ũndũ wa thĩna wa maitho. Koguo twĩna gavana Mwangũiria tũgĩthiĩ China tũgĩetha kambuni tũgĩthondeka macicio mega na tũgĩũka na nginya thaa ici tũhete andũ 117 macicio ma gũthoma. Koguo ngoretwo kũu ndũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ na mwaka ũyũ ndĩraugire ngũrũgama gĩtĩ gĩa seneta. Koguo mũingĩ wa Murang'a nĩ moĩ tondũ nĩ nyumĩrĩte na nĩ thiagĩte kũndũ guothe Kangema, Mathioya, Kandara, Gatanga ona Maragwa ona mũthĩ kĩroko nyambire gũthiĩ Kabiti ndoka Makuyu nacoka ndoka gũkũ. Nĩ wega mũno nĩ wakĩheana CV njega mũno ya mawĩra marĩa ũrutĩte. Na mũhoro wa gĩthurano kĩa Murang'a mũrakĩona atĩa mũrĩ ta arĩa marahũranĩra iturwa ici kana bodi ya nĩ mũrona ta njega? Nĩ gũkoretwo na tũmaũndũ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na ngwĩciria nĩ ũraiguĩte na hau thutha hau hanini he hingo arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra Jubilee secretariat kwĩ hingo meheretio makahũrwo na gũgĩthiĩ igoti-inĩ na magĩcokio. Rĩu Saturday kwĩna election board ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra ithurano na andũ a Murang'a marenda thayũ. Inyuĩ bodi yanyu ĩgathondekwo Saturday? Bodi itũ ĩgathondekwo Saturday ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra ithurano cia wamũrani na ithuĩ andũ a Murang'a tũrenda ithurano cia thayũ. Niĩ tani ndĩ mũteti Joseph Mbai ndũgamĩte gĩtĩ gĩa seneta ndingĩenda mũthutũkanio na ndingĩenda mbara na ndingĩenda andũ marũe tondũ ici nĩ siasa na nĩ cia kahinda kanini na nĩ cigũthira no Murang'a ĩgũtigwo oho. Koguo angĩkorwo he mũteti ũreciria atĩ no arehe mbara Saturday kana oke athũkie gĩthurano kĩu no akorwo akĩhĩtia mũno tondũ ithuĩ andũ a Murang'a tũrenda atongoria aitũ moke na thayũ, twĩke election ya thayũ, tũcagũre andũ aitũ arĩa magatwamũra na thayũ nĩgetha Murang'a ĩikare na thayũ. Na tondũ nĩ njũĩ othe nĩ magagĩũka Saturday no hoe tũgĩcemanie kũu na arĩa marabanga maũndũ macio mangahĩha tũkwenda kũmarora na maitho moru mũno nĩgetha matige mĩtugo ĩyo tondũ ti mĩtugo mĩega ona hanini. Kaingĩ ndĩrona ta kũrakorwo na ndũgamano kana ngucanio gatagatĩ ka arĩa maikarĩire iturwa na arĩa marenda iturwa.
tondara Kirinyaga marina mucemanio wa gubanga uria body igathondekwo rucio ndona Nairobi na kuri ona thina nona Nairobi na matina guthondeka body yao kundu kana ndona guthondeketwo tu body njega ya Jubilee no like Laikipia gutari na thina niki kiratuma kugie thina uyu ni kari harare thina Jiroga irijire kengwire no siasa ri atatie mararugama siasa na no wega mamenye no mundu wothe urugamite ono ila ni muthure kati muthure ena kuremwe nita ni dibaidi na kuremwe na no nginya thihe muingo wa Murang'a nigetha jarie nao mahe kure icio ingi nigetha nduke senator kugo ni ndio naga bata wa mundu onagiko egitirira ici athiri bata wa guko tukihingicana tondu onake no nginya oke kuri muingi etie kura nigetha aheo tumwite mweshimiwa aimwo uri okuingira eto mweshimiwa kugo he bata wa atetiere marugamite Murang'a kuma ite ciothe ona kuma governor kuma senator women rep MCA nginya MP mamenye muikari wa Murang'a niwe wina kura tondu mundu wothe urugamite na kura imwe na no nginya aumire kuri andu nigetha aheo kura icio ingi koguo ni uri ingiuga andu a Murang'a tumenyerere hau muno na muthenya wa Saturday election board tukimithura andu moke mena sober mind koja ni slogan yakwa yuga ka sober nyendaga andu mwaikara me sober nigetha wiro karuteka koguo ndahoya andu a Murang'a aria magoka muthenya ucio moke me sober na matigoke mena maundu maigi moke tusagure aria makarugama ithurano na tuthi na mbere na kuruta wira tondu muteti angikorwo ni abangite ugayo kana group yake nigetha andu moke maugiririe kana meke atia ucio ti uhoro turenda Murang'a county na ithu turenda siasa cia thayu tondu twina wira wa kuruta na ni turenda ginya ciana citu cithie na mbere na guthoma tondu na hingo no thukuru cirio on na tutingenda muthutukanio ungituma Murang'a ndona kana Nairobi marabangite andona gicigo kia ubunge gigoka na MP wa kou women rep MCA na governor na senator riu tutigitara governor ni umwe ko tugatara MCA MP na magaikara thi magacaria mundu umwe inyu murabanga atia gucaria body yanyu murenda kumithugunda na njira ihana atia kana mungiendekithia hana atia ucio ni mutaratara uthondeketwo ni Jubilee Party koguo ona Murang'a uguo noguo ugakorwo tondu MP ala sitting mekuruta mundu umwe governor arute mundu umwe senator arute mundu umwe na aspirants ona ni mekuruta mundu umwe nigetha riu twathi kuria ithurano giekwo tusagure andu aria magakorwo makirugamira ithurano taru ni nyonete andira mararugama senate Murang'a kwina incumbent Teddy wa Gitura na kwina Irungu Kang'ata ni MP wa Kiharu koguo cena riu akaruta riu taru ya Michael ha senate no karuta aspirants wone kuruta uci ne kuruta umwe na MP arute umwe na ithu turute umwe we aspirants koguo mundu ta Irungu Kang'ata kuruta wa kuruta ta MP ta senator ni danyita riu koguo mathamo ni muiguanire inywe tondu ucio ni mutaratara wa kiama ithu tuthina thina guo turi kiama kia Jubilee na secretariat uguo niwe bangite kuo kira tureka no kuheana maritwa macio na ningi tondu andu acio othe no aikaria Murang'a ri either mundu arute tono kana arute tono ri twathi kuria ri tondu ni ikaria Murang'a ri tukamarora othe tumarore wega fiu na tumathe tumenye ginya history ya mundu na background yake matikaye guturehera mikora na tondu tugakorwo ho ri ni ndiramaka kana mundu akarehwo nu kana akarehwo nu bora tu mundu akorwo ni mundu wina integrity na mundu twamuthugunda tukona mundu uyu hingo ya ithurano ndagatuia tondu ona kuya ni wikoragwo ho kugo ni twathi hau ni tukamarora wega na tumenye exactly mundu uyu turacira nake kana mundu uyu turacirira nigetha heo gaturwo kau ti mundu ungituhingica na hau mbere sereke tukihoro wa gitigiki gia senate kuri mariga gitigiki gia senate ni mwitirire ile itari na wira mungi muno iraruta na itari na muteithio kuri wothe kuri wajiko kana wira wa senate no rutwo ni MP no wetikani na miario yo asa digitikana miario tondu riri njoroga wa githiji 2010 nitwa iguria katiba njeru na katiba iyo ri niyo yarehire uhoro wa senate na ikirehe kindu gitagwo devolution ati thirikari ithi mashinani nigetha Wanjiku nyumba gwake muci kuria Murang'a akaigua ni driver thirikari na senate wira wa senate in that constitution weho
taruwira wa ni set out Wanjikuri akugunikana ke directly na giti kia Senate Wanjikuri agunikaga atiriri Njoroge giti kia Senate undu wa mbere thini wa wira wa oversight na county government ni heagwo mbeca national government ni korwo na projects ciayo Wanjiku ekugunika atiriri wewe senator tariu ni mathura Murang'a county undu wa mbere oversight ni misunderstandagwo muno tondu andu aingi meciria oversight no kurora governor areka atia oversight to kurora governor areka atia Njoroge oversight ni kurora process ciothe iria cirahuthika thini wa mbeca cia thirikari kuma public participation ugeta muingi ukauga ha ni twenda hakwo ndaraca mugetikaniria ukarora kana process yo ni yathi wega ukagiginya tender process mawira makiheanwo ukarora uko na contractor wa heo wiro yuri ni contractor mwega ni mundu utari ungumania ugacoka ugathi ukarora project yo ajiari ni arahuthira materials iria ciagirire project yo yathirari ugoka ukera andu atiriri ru project yanyu ni yathirai mukame commission mwe hamwe na mukame sure ati wiro ucio warutika uria kwagirire iyo ni oversight iria njega undu wa keri ni kuragira mawatho ma county na mundu uga gitigia Senate gitire na wira ni ahitagia muno tondu devolution ni yarehire maundu maigana ona thini wa county tariu health department ya health ni ira ndarugamire Murang'a county ni devolved ikora ku mashinani haya agriculture ni devolved mawatho maria marugamirire department icio ciarehirwo county marangagirwo ni senator na no wagu nuko akirora akoni assembly ya Murang'a one githondeka mawatho maria megie Wanjiku akoni kwambatia marihi mathoko akoni ndu senator no wagu nuko akirora akona atiriri haha Wanjiku ni arahinyiririo haha watho uyu wathondekwo ri ni uratwarana na watho uria wa national government uria wi katiba-ini ucio ni wira wa senator na mungiheria gitigia senator Njoroge mawatho macio no makoma he bata wa kumenya ati bunge no ire muno ina mawira maingi muno tondu ni arathondeka mawatho ma bururi ko ni he kwenda mundu specifically urarora devolution haria macinani na niki kiratuma senators ingi mathii makarugama giti kia governor aikorwo marona mena mahinya macio na maratigeria Wanjiku kahigite niki gitara maigana thina uria ukoretwo bwana Njoroge ni riri ni self interest na higo mahinda maingi tondu gitigia senator gitikona any funds allocated utire mbeca iheanagwo Senate no ni njugaga atiriri initiative ya mundu ri ni tumaga maundu mahanike tari uguo ndugamiri ugima wa mwiri Murang'a county ri kwihingo NGO yokire makienda uteithiriria maundu ma thibitari na makijira tuthite county nyingi muno na tutiahirwo tutionire mundu wa kwaria nake no ni twake na twoka Murang'a na ni wetikira gutwariria na magitwakira nyemu citagwo cia HIV ithano ici cia community ici citagwo comprehensive care clinics tuakirwo ni NGO imwe na tariugo we senator ri ona gutuika nduraheo mbeca ri no kona initiative ya kumagara tondu we senator uraruta wira ta ambassador wa gatagati wa county government na national government na mbeca iria thirikari ya county iheagwo ni national government senator nowe ugaga ciongererwo tondu niwe ukoragwo haria hadiscussagwo iretagwo revenue allocation mbeca cikiheanwo county senator niwe ukoragwo interface iyo ko nowe ugiuga mbeca ciongererwo na tugithondeka budget Murang'a county nito ni ndirathondeka budget ya health Njoroge ndirakwira turagayaga mbeca cikaga kuigana ukona itwenda gwaka dispensary na kuria Gatanga nitwenda gwaka health center Kandara nitwenda gwaka thibitari na kuria Ngiriria no warora mbeca ya mwaroketirwo mwaka ucio ukona itiraigana koguo he bata wa ukona senator uragi kuria agatetera mbeca cikongererwo na still senator no wotetagira mbeca citagwo equalization fund ciheagwo areas iria hinyiririku kana kuria Kabiti uguo Ithanga Kakuzi na kundu kuria gukoragwo semi arid kwi mbeca iheanagwo cia gukiriria area ta icio nigetha ciganane na area ici ingi na mbeca icio itetagirwo ni senator bado koguo self interest yo nio urona aingi marenda kura gitigia senator mathi marugame governor tondu maramenya hara hena mbeca iraheanwo no ungikorwo ureciria uhoro wa muthini na wira wa muingi
wa county yaku gitani ru Murang'a gitigia senator nikiagirire muno tondu ona we senator tarigo juaga atiriri nyonaga borithi magiuka kuoyana na jeshi magiuka kuoyana na NYS na AP makarehi mwana ngiri mu kiharo magatengera makoyo omwe ukarigwa atiriri andu acio ngiri imwe ri moya mundu umwe niki oni ndatuika senator jugite ndethiaga kwenene acio borithi a jeshi ngamera Murang'a no nginya muwe makiria andu igana ona matakinyite ikiro yagone andu anyu matakinyite ikiro andu mekiria mararora tarigo kiroro atiriri ona moka megiri machu jo mondeka magana kenda gutire matigite ta jeshi guthiaga atiriri bwana Njoroge maundu macio mendaga mena mundu uramatindika tondu tarigo andu makoma makinyite ikiro makoma mari aingi nafasi ni ciko cie nini riu nafasi ni cio ndenda gutetera ciongererwo tondu wonaga maugaga andu matengere taigana rimwe makoya andu atatu a mbere no tikuga ati na bainya na ithano na nginya 10 ati ni andu oru no to nafasi ile ciheanitwo Murang'a ni ndagura slot ile ciaroketetwo ko nini nguhota guthi kura na njuge slot ile ciraroketwo cingaige hiyo ugo ndigo ndirauga haya ni wega muno ndikugweta horo wa andu aria mahinyirikiire na andu aria maroneka ta mevana gabo kuria mwena wa Murang'a county no gweta horo wa Kabuko no gweta horo wa Gireria Gatito ni Gatito njira mundu aigirira makoya iria Gatito nginya Kabuko na Ithanga via mithine ugajikira thani Ithanga Gireria kugwetha ni Murang'a na niko hahe no nginya cia andu cia relief niko patio ni hinyiririe muno patio koro hinyiririe muno na irio cia relief reke ngwire ciukaga ona cioka ciangira mundu wothe na citiganaga tondu waheo kilo 5 ri ukuria thiko cigana na nikio thirikari ya Mwangweria thaici iraheana mbembe nigetha mundu ahande muhuko umwe akahota kugetha ngunia ta 3 cia mbembe ikamutindika na ngaragu ku ni gukoragwo ti theru na andu acio reke ngwire Njoroge kiria mekubatara ni mai na he project ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ya Belgium irokire na ngwiciria riu ni mathimite na ni majitie mai mararutwo haria Blue Post haria Shania na Thika River cicamanirie matwaro nginya Ithanga mai macio makinya kundu kuu ni gukorwo gwithi na mbere muno tondu thina waku no mai mangioneka maingi andu acio makona tiri mwega muno no marime irio nyingi muno ona no mahonie Murang'a yothe icio hekiria gukuria na kiriki ni kiragia andu muno Murang'a mugondo wa Del Monte ucio no gumura ubangira ati muri atongoria aria marenda uhoro wigie ku muno Murang'a bona Njoroge no mugondo wa Del Monte lease turaya we mokoine ma private farm iyo itago Del Monte na ni ukoragwo na lease na ithi ta thirikari ya Murang'a kwihingo twa ma engagete tukienda eka 1,000 nginya eka 3,000 na process hiyo iri oho na ngwiciria bata wa atongoria maikare thi manyitanire nigetha uhoro cio urumirirwo makoro makihota gutuhe niwega mundu akegũthomera ndumiriri haha ya mundu witagwo Danieli Mwangi Danieli Mwangi aranjira atiriri ni njitagwo Mwangi kuma Kigumo he rehabilitated me ndari drug addict now I'm sober niko na familia na ndiramuhoera muno njitagwo Mwangi kuma kundu cyo Kigumo ni mandeti kigo wanjira ati kuri andu maikarire sober reke ngwire Njoroge kampu iyo ri ina andu maigana ona twari habete ega muno twakiria bete andu ingi no haria outstanding tondu na kirathi gikona na mbemo na 40 he jambe koragwo kadra wa mitambo kadeo yanyite piu no kadeo umuthi ni njega yagirire ungimigwe kiaria ona no njere muthenya umimite guku studio kadeo yathire ikihikania na igiciara kana ga kahi na igatua bai ko ni ndi muciare ni undu wa kasoba na heka ndegi nayo yari muthigari a full inspector of police wanyite fiu yutagwo Hilary Kungu taici ararũga magiti Kigumo na ni ahikanirio nake wanyite Joy fiu haya na he muiretu gwitagwo Faiza na kiocio anyite fiu taici tongotore nginya college ya kurama njuire dikuci aramaga njuire agathondeka andu akona mbeca na heka ndegi bado ira graduate borithi kuria Kiganjo riri president yarari pass out parade itagwo Titus ya kuma Greystone
ko nwira mwega turutete mwana Njoroge haya thegio muno mundu cio auga niwe wahenire nipe macho niwe kana ni Mwangi wa Iria kire kia mwisho ni mundu wetwo Monique Pesaris nipe macho ri ni program ya county government na ni program ya governor Mwangi wa Iria na niwe ga gutheria hau andu mamenya atiriri Mwangi wa Iria ri e governor ri niwe wahire giti kiu na he giti kiu ri ni gituika chief officer kogo yari mufango wa county government wali mufango wa county government rugwa Mwangi wa Iria no mundu ya waheirwo ni bai niwe watindikire maundu macio asante sana Njoroge njuriria bai da apply re heo spectacles kana miwani we keno la September na ngire hana muthenya no muthe ndiraona ingika atia okay keno onako ni rucio na ni ngwaria na ndagitari we in charge macicio make meho no kone namba mateire mihi makirigo ni kumuhurira no macicio maria tuheanaga free macio mundu yaga on the spot no maria corrective ni kwi mundu ungi ukona thina wa maitho ukona ti guthoma tu ena thina ungi macio tuimaga tukamuthondekera akoya at a later date thegio muno kia mwisho Mr. Mbai has my vote ni atejirie miturire ya abegera mari drug addict amwe gida ni mahikanitie na neroni ginya kapo imwe kwite kana kayo Ngai akurathime muno Mbai thegio muno ginya ndo agutikira guka na no turi gwita ringi nigetha tumenyirie uhoro wa uteti wa county ya mwena wa Murang'a thank you very much asante sana sio mugeni witu muthenya umuthi tago Joseph Mbai no tuma nake na kigwa ni umwe wale marahuna giturwa gya Senate muno cio wa Murang'a twaria mundu maingi muno megie we muikari wa Murang'a Njoroge wage thiji kinya rege turi samania ha mitambo-ini ndawe mwe ara kurathima